Atumia gĩcunjĩ kĩa 40% gũkũ bũrũri-inĩ gĩkĩro-inĩ kĩmwe kana kĩa ũtũũro wao nĩ matũgagio mbaara nĩ endwa ao na gũtigwo na irema cia merĩ ona kana cia meciria. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ Minista wa Ũtungata wa Mũingĩ Aisha Jumwa hĩndĩ ya kũrugũria mawatho ma kũhũrana na mbaara cia kĩmĩciĩ. Ikinya nĩ rĩa kũhũthĩria arĩa mekora hatĩka-inĩ ici cia mbaara. Jumwa nĩ endekithĩtie atĩ arĩa mathiĩ kũhũra riboti ceceni cia borithi maheagwo fomu cia P3 hatarĩ marĩhi. The protection against domestic violence rules are designed to provide a robust legal framework that strengthens the support and protection mechanisms available to survivors of domestic violence. A P3 form, as I have said, is the beginning, or it is the starting of the journey to justice to these survivors. So if they are asked to pay 1,000 to 3,000, depending on the police station where these survivors will report, is actually to re-victimize that person who is already victimized. And therefore, I would request that this service be rendered